Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwathani arogocwo muno ukiri mwega ruci-ini ruru rwa muthenya wa umuthi wiho na wina thayo wa Ngai na gikeno kia Ngai nie ndiho na ndina hinya wa Ngai na wihokeku wa Ngai ugakorwo ri iguru riakwa ona gwakinyanira nie ndire mwihokeku we nduri mwihokeku we nduri mutheru nie ndire mutheru Ngai witu ni mutheru. Mwathani arogocwo ni wega ni ruci-ini rungi rwega twakinyirirwo ni utungata wa kigongona kia Ngai mutura muoyo mahoya-ini ma ruci-ini na ni utungata uria tuhetwo nie nawe nigetha twihokeke wira-ini wa Ngai uria watwitire Ngai uria tuthurite na agatwamura tutiagiriire na tutikinyaniritie ithimi no Ngai ni ari tha na ni ari utugi muingi. Mwathani arogocwo muno
rekei tũhoe nĩgetha twambĩrĩrie. Nĩndakwĩnyihĩria mũno Ngai witũ, nĩndakũgoca mũno mũthamaki wa thamaki. Nĩma ngoro citũ Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ ũciũĩ, meciria maitũ nĩ ũmoĩ. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, we Ngai wa igũrũ, we Ngai mũtũra muoyo. Nyita guoko arĩ we nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, nyita guoko arĩ we nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, nyita guoko arĩ we nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku, na nĩ tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ ũngĩhota kũteithia ngoro ĩno na mwĩrĩ ũyũ wakwa tiga we. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ũngĩhota gũtũkũra kuma ũkombo-inĩ wa mawaganu tiga we. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ũngĩhota gũtũkũra ũkombo-inĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ wa ũmaraya, wa ũtharia, wa ũici, wa gũcumĩkĩra indo ciene, wa kũinamĩrĩra mĩhianano tiga we. We nowe ũngĩhota gũtũkũra na nowe ũngĩhota gũtũtheria. Nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, we nowe ũngĩhota gũtheria na kũnyamũra. Ndahoya twĩna athuri aya na atumia aya Mwathani, na anake na airĩtu na ciana nyinyi, nĩ twĩriragĩria mũno gũikara njĩra-inĩ ciaku. Nĩ twendete mũno ũkorwo hamwe na ithuĩ na ũgĩtwarana na ithuĩ, no ithuĩ tũtihotaga gũtwarana nawe nĩ tondũ wa gũtongorio nĩ mĩĩrĩ ĩno Mwathani. Ririkana Ngai kĩgongona kĩa ma watũgũrire goro na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Ririkana nĩ igongona ũratũrutĩire rĩa gũtuohora mawaganu-inĩ, rĩa gũtuohora mehia-inĩ, tũthambie tũthere Mwathani. Nĩndahoya rũcinĩ rũrũ mũthamaki wa thamaki kũnyitwo guoko nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ndũkae kũndiganĩria ngĩgwĩtaga na ngĩrĩraga maithori. Ndũkae gũtiganĩria mũthuri ũyũ na mũtumia ũyũ na mwanake ũyũ na mũirĩtu ona mwana mũnyinyi, mũthamaki wa thamaki. Ndũkae gũtiganĩria mũndũ onaũ ũrarĩra maithori nĩ tondũ wa ruo, nĩ tondũ wa kĩeha, nĩ tondũ wa mĩĩrĩ ĩno Mwathani gwĩkaga maũndũ matarakũgocithia. Jehova, tũiguĩrĩre tha Ngai, tũiguĩrĩre tha we mũthamaki wa thamaki. Tuohere mawĩhia na mawaganu maitũ, tũrekere Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Thĩ ĩno ĩiyũrĩte nduma, thĩ ĩno ĩiyũrĩte mawaganu, thĩ ĩno ĩiyũrĩte ũhoi wa mĩhianano, na nĩkuo tũrĩ mũthamaki wa thamaki. Thĩ ĩno ĩiyũrĩte waganu wa ihiko cia arũme kwa arũme, na nĩkuo tũrĩ mũthamaki wa thamaki. Thĩ ĩno ĩiyũrĩte mawaganu ma ihiko cia atumia gwa atumia, na nĩkuo tũrĩ. Thĩ ĩno ĩiyũrĩte ũmaraya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ĩiyũrĩte ũitangĩki wa thakame. Ngai tũrekere, tũrekere, tũrekere. Thambia there nĩgetha njĩtĩkĩrĩke na nginyanĩre wega-inĩ waku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ndingĩtoria ũtarĩ hamwe naniĩ, ndingĩhota kũruta wĩra ũyũ ũtahotithĩtie, no mũthamaki thambia there nĩgetha nduĩke mwagĩrĩru kũna maitho-inĩ maku. Thambia mũthuri ũyũ na mũtumia ũyũ na mwanake ũyũ na mũirĩtu ona mwana mũnyinyi, nĩgetha mathere na metĩkĩrĩke maitho-inĩ maku. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ thengio nĩ tondũ matũ makwa nĩ maiguĩte kĩrĩra gĩaku. Reke ihoya rĩakwa rĩa kwĩnengera moko-inĩ maku rĩtigatuĩke kĩndũ kĩ magigi maitho-inĩ maku Ngai. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti, we Ngai ũiyũirwo nĩ tha, we Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi, tũrũĩrĩre no tũhotanĩre. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, njũĩ wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Ndagĩtheria na mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ririkana watũkũmbanĩrie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ. Ririkana tũrĩ andũ, ririkana ũhũthũ witũ, ririkana wonje witũ. Twĩ moko-inĩ maku rũcinĩ rũrũ Mwathani, tũgĩkwĩra wĩtĩkĩre tũkũrutĩre wĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Wĩtĩkĩre twarie kiugo gĩaku kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Wĩtĩkĩre tũkũgocithie na tũgũtĩithie, tondũ we wiki nĩwe ũhonokanagia. Mũthamaki, ithuĩ nĩ tũtĩagĩra andũ maũthĩ, ithuĩ nĩ tuorotanaga, ithuĩ Ngai kĩgongona kĩa ma tũtikinyanĩrĩte. We nduorotanaga, we nĩ kũhonokia ũhonokagia. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndiagĩrĩire maitho-inĩ maku, ona ndiagĩrĩire maitho-inĩ ma kĩrĩndĩ gĩkĩ, ona ndikinyanĩrĩtie ithimi cia gũkorwo njikarĩire gĩtĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ,
no nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai. Nĩ thengio nĩ kũhotithia, nĩ thengio mũthamaki wa thamaki, nĩ thengio Ngai mwene hinya, nĩ thengio Ngai mwene ũhoti. Wĩra ũrĩa ngũruta kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ waku, reke ũkũgocithie mũthamaki wa thamaki. Kiugo kĩrĩa ngwaria reke gĩkorwo nĩ gĩaku, nĩ tondũ nĩ wĩra waku na nĩ wĩra ũhete. Reke ndute wĩra ũyũ na wĩhokeku, reke ndute wĩra ũyũ na gũkwĩnyihĩria mũno, reke ndute wĩra ũyũ mũthamaki wa thamaki, nĩgetha ngũgocithie na ngũtĩithie ndĩ gũkũ mũhuro wa riũa. Mũthamaki Ngai wĩ mwagĩrĩru, wĩ mũthingu, mũnene wa nene, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru, nĩ thengio mwene hinya, nĩ thengio mwene ũhoti. Mothamaki mothe ma nduma, mahinya mothe ma Saitani me rungu rwa magũrũ maitũ. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, no ũratwarĩirie kĩgongona-inĩ gĩkĩ na ũratwĩra atĩ Ngai wakwa, mwathani wakwa, nĩ kũrĩ na magongona marutĩtwo ma ikuũ nyingĩ. Ngai wakwa, mũthamaki wa thamaki, ikuũ cia thamaki, ikuũ cia andũ arĩa marĩ igweta, no gĩtũhotithia kũrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, na no tuonete maũndũ marekĩka, no tuonete maũndũ mahana, no tuonete ũrĩa kũrĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ti itherũ wĩ Ngai ũtahithaga andũ ake ndundu, wĩ Ngai waragia na andũ ake, wĩ Ngai ũhithũragia maũndũ marĩa mahithe, wĩ Ngai ũtũmaga andũ ake mamwathĩkĩre nĩ tondũ wa kũmahithũrĩria ndundu. Tũhotithie maũndũ-inĩ mothe Ngai kũiguaga kiugo gĩaku na gũgĩathĩkĩra. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru, tũkĩambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ, ĩtĩkĩra kwambanĩrĩria na ithuĩ, ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ, ĩtĩkĩra gũkorwo wĩho Ngai witũ rũcinĩ rũrũ. Athuri aya na atumia na anake na airĩtu makĩambĩrĩria mĩkĩre yao ya maũndũ arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya, mathaa marĩa tũratwarana nao. Ngai kĩgongona kĩa mata ũrĩa ũtũraga muoyo, maririkane no matoranĩrie. Na arĩa marĩ mabũrũri ma nanja kũrĩa mathaa matiganĩte, amwe kwao nĩ ũtukũ na angĩ kwao nĩ mũthenya, mũthamaki maririkane no matoranĩrie o ũndũ ũrĩa mũndũ arĩ thĩinĩ waguo, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩgocithagia thĩ ĩno nĩ tondũ nĩ yaku, wĩgocithagia kũu matu-inĩ nĩ tondũ nĩkuo gĩturwa gĩaku kĩrĩ, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Nĩ ndanyiha mũno Mwathani, ngĩgũthaitha wĩtĩkĩre kũnjiguĩrĩra tha, ĩtĩkĩra kũnjohera mawĩhia na mawaganu makwa, ĩtĩkĩra kuohera athuri aya mawĩhia na mawaganu mao, atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi o taguo. Tuohere nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, tũnyite guoko nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũtongorie Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũiguĩrĩre tha tu nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, tũhotanĩre tu nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ thengio nĩ tondũ wa mbara iria citũ ciothe ũrũĩte, nĩ thengio nĩ tondũ wa ũgitĩri ũrĩa wothe ũtũhete, nĩ thengio nĩ tondũ wa kiugo gĩaku kĩrĩa gĩtacenjetie kana gĩkagarũrũka. Jehova nĩ gĩtũhotanĩire maũndũ-inĩ maingĩ, ona no gĩgũthiĩ na mbere na gũtũhotanĩra. Eheria wonje thĩinĩ witũ, eheria mĩrimũ thĩinĩ witũ, eheria Ngai kĩgongona kĩama kĩrĩa kĩngĩgiria twaranĩrie nawe thĩinĩ witũ, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ. Twĩiga moko-inĩ maku Ngai, tũgĩkwĩra nĩ thengio, tũgĩkwĩra wĩ mwagĩrĩru, wĩ mũthingu, wĩ mũthamaki wa thamaki, we nĩwe Ngai mwene ũhoti, we nĩwe Ngai mwene hinya, we nĩwe Ngai mwene thayũ, we nĩwe Ngai mwene gĩkeno. Nĩ thengio nĩ tondũ wa magongona marĩa tũkũrutĩire, Mwathani nĩ ũmamũkĩrĩte. Nĩ thengio nĩ tondũ wa magongona marĩa tũharĩrĩirie gũkũrutĩra, Mwathani Ngai nĩ ũmamũkĩrĩte, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengio nĩ indo citũ iria tũrutĩte wĩra-inĩ waku Mwathani, ona mathaa maitũ marĩa tũhothete kĩgongona-inĩ gĩaku. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ nĩ wonete kwĩrutĩra gwitũ. Tũririkane no tũiguĩrĩre tha, tũririkane no tũtongorie no tũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe mũthamaki wa thamaki. Tũrũĩrĩre mbara ciothe, tũhotanĩre ũru-inĩ wothe, tũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe, nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Wĩra ũyũ nĩ waku na ndingĩhota ũtarĩ hamwe naniĩ, ndingĩhota ũtahotithĩtie. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona kĩa matu-inĩ, twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, tũkĩenda na tũkĩrirĩria gũtarwo na gũthomithio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Twahoya, twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen.
nyotane moikema negwerireirie na nyota munenema ndeire na kĩeha nĩũndũ wa wĩra waku ndaririkana ng'enda cia thĩna ndungata ciaku itũũraga na mĩnoga. Mwathani wakwa baba taririkana mũthenya warĩ wa mbara nene twatiganĩirie ndungata na maithori nĩnjũĩ wega thũ ciakwa na ciaingĩha kĩeha iroru ciandigicĩria guoko-inĩ gwaku ndĩna kĩrĩgĩrĩro. Nĩngũgũthaitha Baba ũmenyerere rũgendo-inĩ rwakwa ndikanoge nawe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna magerio nawe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna gĩkeno ndeithia ndikae kũriganĩrwo wĩ mwĩhokeku mũteithia wa arĩa atheru. Wĩra-inĩ waku ndeithia nganahotana mũthenya wakinya wa Mwathani ngekĩrwo thũmbĩ hamwe na andũ arĩa atheru. Mwathani wakwa thĩna no ta werũ-inĩ ng'aragu na nyota nĩ mũingĩ ma nĩngwĩrirĩirie na nyota mũnene ma. Haleluya. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe, na tha cia Ngai witũ nĩ itũkinyĩrĩire wega rũci-inĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ njũĩ Ngai arĩ hamwe na ithuĩ na ũtorania wa Ngai witũ ũrĩ hamwe na ithuĩ. Ndĩrenda tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 6 nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũrutani ũrĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie thĩinĩ wa Jeremia 6. Na ũndirikanie atĩrĩrĩ, tũrakinyĩte kamũra-inĩ ga kaigana. Bwana asifiwe sana. Tũrakinyĩte kamũra-inĩ ga kaigana, tondũ nĩ wega tũgakoragwo twĩ kĩndũ kĩmwe na tũgakoragwo tũtwaranĩte ũndũ ũmwe. Mwathani arogocwo. Na nĩ wega Ngai atũteithie na Ngai atũhe gũkũrana atĩ we kwarahũrwo nĩ Ngai warahũrwo nĩgetha ũmũgocithie, we kũringaringwo nĩ Ngai waringaringwo nĩgetha ũmũgocithie, we gwĩtwo na gũkorwo wĩiguĩte ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, weigua nĩgetha ũrute magongona megwĩtĩkĩrĩka mbere ya Jehova. Mwathani arogocwo. We gũkorwo ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ wĩna hinya na ũgima wa mwĩrĩ
nigetha uteithie ritwa ria Ngai uyu witu. Mwathani arogocwo. Lekei twihoke Ngai na tweterere Ngai. Tutiriagiriru maitho-ini ma andu, tutiriagiriru maitho-ini ma kirindi, ona tutiriagiriru maitho-ini ma Ngai, ona tutingitiikana. No rekei tugerie guikara kiugo-ini kia Ngai, tugerie kugathiriria Ngai uyu tondu ni mutugi na ni mwihokeku maundu-ini mothe. Mwathani arogocwo muno. Ngai witu ni mwihokeku ariu na ari a ithe witu, na Ngai witu ni muiguatha. Bwana asifiwe sana. Nigwendaga turikarike hanini thiini wa Jeremia 6 ni kamuraini ga 6:7 na 8. Tuthome tuigue uria Ngai witu arenda. Bwana asifiwe sana. Na twambiriria tukwambiriria kamuraini ga 6 na hena undu ndirenda tumenye thiini wa Jeremia 6:6 na hena undu ndirenda twicirie na hena undu ndirenda tuge nie nawe. Bwana asifiwe sana na tuigue. Tareke tuigire thiini wa Jeremia 6 iroiga atiriri, ni undu Jehova munene wa ita ekuga uu, witemerei miti mumihumbe ihumba nene inyetheire Jerusalemu, tondu itura riu nirio rikuherithio, amu uhinyaniriria mutheri noguo utuire thiini wario. Bwana asifiwe sana. Nitwaritie muno uhoro wa Jerusalem na uhoro wa uhinyaniriria uria uri thiini wa Jerusalemu. Na ndirakwirire Jerusalem tondu ni mucii mutheru na ni waririirwo ni Jesu Kristo, na niguo Danieli mahoyaga mangetheire. Uhinyaniriria uria uri thiini wa Jerusalemu ni uguthira. Bwana asifiwe sana. Tareke twicirie uhoro wa kiugo giki, nikio ndenda twicirie. Witemerei miti mumihumbe ihumba nene ingetheire Jerusalemu, wikuire muti waku wa kwambwo naguo, witemere muti waku wa uhonokio. Mwathani arogocwo. Witemere muti waku wa uhonokio, wikuire mutharaba waku. Mwathani arogocwo. Wikuire kiugo kia Ngai, wikuire uhonokio wa Jesu Kristo haria muti-ini mutharabai-ini. Bwana asifiwe sana. Gutiri mundu ugugutemera muti, we niwe ugwitemera muti, na niwe ui uri ukubanga muti waku, niwe ui uri ukwenda gukua muti waku. Biashara-ini iyo uri thiini wayo iyo uraruta, niwe ui ukwenda gwitemera muti waku wa uhonokio na njira ya maheni ma kibiashara, kana ukwenda gwitemera muti waku wa uhonokio na njira ya kwaria uhoro uria wi wa ma. Mwathani arogocwo. Koguo ri mucii ndagika-ini na ithaa riri, muti waku wa kwambirwo gutiri mundu gugutemera, we niwe ugwitemera muti waku wa kwambirwo. Bwana asifiwe sana. Na muti uyu wi thoni ugitemwo na ugikuo, wi thoni ugitemwo na ugikuo. Bwana asifiwe sana. Ni uri ruo na ni uri maithori maingi, no we niwe ugutua matua ma muti uria urenda gukua uhonokio-ini.
mĩtĩ ĩrĩa ĩrũthĩrĩirio Golgotha nĩ ĩtatũ. No mũtĩ ũrĩa wĩna ũhotani na wa kũhotanĩra mĩtĩ ĩyo ĩngĩ yothe nĩ mũtĩ ũrĩa Jesu Kristo arambĩtwo thĩinĩ waguo. Mwathani arogocwo. Gatagatĩ-inĩ ka mĩtĩ yothe mũtĩ ũrĩa wĩna ũhotani nĩ mũtharaba wa Jesu Kristo, na ndwakuirwo nĩ andũ erĩ kana atatũ. Wakuirwo nĩ Jesu Kristo na Simeoni Mũkurene, na mũtĩ ũrĩa akoretwo aiga thĩ Simeoni Mũkurene nĩ wa icembe rĩrĩa arĩmaga narĩo, kana wa mũraũ ũrĩa arĩmaga naguo. Bwana asifiwe sana. Ũguo moko-inĩ maitũ nĩ mehokeirwo mĩtĩ mĩingĩ, no mĩtĩ ĩno yothe nĩ tũkũmĩiga thĩ tũkue mũtharaba witũ wa kwambwo naguo, wa kwambĩrwo. Bwana asifiwe sana. Mothamaki mothe nĩ tũkũmaiga thĩ tũrongorie kĩrĩra kĩa mũtĩ ũmwe tu ũrĩa mũrũ wa Ngai arambĩirwo thĩinĩ waguo. Bwana asifiwe sana. Mũtĩ ũyũ nĩ ũkũũkua, no nĩ mũritũ na nĩ mũrũrũ. Nĩ mũritũ na nĩ mũrũrũ, no nĩ mũtĩ kĩrĩkĩrĩro-inĩ kĩaguo nĩ ũhonokio na ikenero tene na tene, matukũ matarĩ mũthia. No gũkũ kũngĩ guothe nĩ mũrũrũ mũno, nĩ mũrũrũ. He mũini wa rwĩmbo wateithirio nĩ Ngai akĩaria ũhoro wa maĩ, akiuga maĩ nĩ marũrũ, tũkũnyua kĩ? Na rwĩ thĩinĩ wa nyĩmbo-inĩ cia kĩroho, maĩ nĩ marũrũ, tũkũnyua kĩ? Bwana asifiwe sana. Ruo rũrũ rwa mũtharaba nĩ rũingĩ na nĩ rũnene, no gũtũiguithia ruo rũrũ. Mĩnoga ĩno ya mũtharaba nĩ mĩingĩ, no gũtwaũra mĩrigo ĩno nĩgetha tũhurũke. Mwathani arogocwo. Kĩnyũrũri gĩkĩ nĩ kĩingĩ mĩtĩ-inĩ ĩno. Rũmena rũrũ nĩ rũingĩ na rũthũro rũrũ nĩ rũnene, na waganu ũyũ no mũingĩ. No ũrĩa ũgũtuohora mĩnoga-inĩ ĩno yothe nĩ ũrĩa ũrambirwo mũtĩ-inĩ ũratoria mĩtĩ ĩrĩa ĩngĩ yothe. To mũtĩ ũcio ũrakuire Mwathani, no ũcio Mwathani arambĩirwo ũratoririe mĩtĩ yothe ya gĩthaka, ona ĩrĩa ĩ maguta ma goro. Bwana asifiwe sana. Aratoririe mĩtĩ ya ndamaiyũ, aratoria mĩtĩ ya mĩthabibũ. Haleluya. Tondũ we nĩwe ũrekuĩire mũtĩ wake wa kwambwo naguo. Arateithirio no mũndũ ũmwe tu, Simeoni Mũkurene. Bwana asifiwe sana. Wĩharĩrĩirie gũkua mũtĩ waku ũhana atĩa? Mũtharaba waku ũwĩharĩrĩirie kũũkua atĩa? Ũkũhĩngwo maita maigana rũgendo-inĩ rũrũ? Ũrona to kũgwa maita maigana rũgendo-inĩ rũrũ? Ũrona to kũnyarirĩka gũtariĩ atĩa rũgendo-inĩ rũrũ? Mwathani arogocwo mũno. Ngai nĩ atũteithie na Ngai nĩ atũhotanĩre na maũndũ mothe magacĩre nĩ tondũ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Jesu Kristo nĩ ahinyĩrĩirio nĩ athĩnjĩri Ngai, magĩciria nĩ marĩkia wĩra, magĩciria nĩ mamũtoria, magĩciria nĩ mamũnina. We mũtharaba-inĩ, mũtĩ-inĩ ũrĩa etemeire wa gũkũũra kĩrĩndĩ, akiuga wĩra nĩ warĩka. Bwana asifiwe sana. Ngai toro tũteithia ariũ na arĩ a ithe witũ, na Ngai witũ arotũhotanĩra.
we niwe ũgwĩkuĩra mũte waku, wĩkuĩre mũte waku. Ũguo mũrigo wothe niwe wĩnaguo. Wewe ndio utaamua venye utafanya. Msalaba ni yako na no nginya ukue. Lazima uibebe. Lazima ubebe hiyo msalaba. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Itura rĩrĩ rĩkũherithio tondũ rĩihũire ũhinyanĩrĩria. Rĩhinyanagĩrĩria atĩa? Tondũ rĩtiendaga kuona kiugo kĩa Ngai gĩgĩtherema kana gĩgĩthiĩ na mbere. Rĩtiendaga kuona kiugo kĩa Ngai gĩgĩtherema kana gĩgĩthiĩ na mbere. Ngai nĩatũiguĩrĩre tha. Ngai nĩakũhotanĩre njĩra-inĩ iria ciothe ũkũgerera, na njĩra-inĩ iria ciothe ũrĩgeraga. Ngai witũ agatũhotanagĩra mũthenya na ũtukũ. Ariũ na arĩ ithe witũ, Ngai witũ agatũhotanagĩra mahinda marĩ mothe. Ngai witũ agatwaragĩrĩria ona rĩrĩa twĩ toro tũkomete tũkerigwo. Ngai witũ agatũhotanagĩra. Bwana asifiwe sana. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka mũgwanja. O ta ũrĩa gĩthima gĩtherũkaga maĩ-rĩ, ũguo noguo itũũra rĩu rĩtherũkaga waganu. Amu hinya na wanangi nĩmo maiguagwo kuo. Ningĩ ũndũ ũrĩa ndũire nyonaga ũiyũrĩte kuo-rĩ, no wa andũ marwarĩte na magurarĩtio nguraro mwĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Tareke njokere rĩngĩ na nĩnjũĩ nĩũgũtaũkwo. Thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka mũgwanja. O ta ũrĩa gĩthima gĩtherũkaga maĩ-rĩ, gĩthima ta ũrĩa gĩtherũkaga maĩ matekũmenyekana kũrĩa maroima, na gĩthima gĩtihũaga maĩ. Tiga ici ingĩ ciothe twenjaga cia kwenja na moko, nĩ kũrĩ ithima ciakoragwo na kũrĩa ngurumo-inĩ. Maĩ matherũkaga ihiga-inĩ, maĩ matherũkaga tĩri-inĩ wona makunũkĩte ũguo gũkunũka. Maĩ makoragwo me mega mũno. Na gĩthima kĩu gĩtũraga gĩtherũkĩte maĩ. Na gĩtherũkaga maĩ matheru. Bwana asifiwe sana. Na andũ aingĩ nĩnjũĩ nĩmũĩ gĩthima kĩa maĩ. No nĩ kũrĩ generation ĩgũka, tondũ mĩgũnda yagaywo ithima icio nĩ ta cianinirwo. Ithima icio nĩ ta ciathikirwo. Bwana asifiwe sana. Na gĩthima kĩu kĩngĩakorirwo kwanyu mũgũnda, mwatuaga nĩ kĩanyu. Mwatuaga gĩthima kĩu nĩ kĩanyu. No nĩ kĩrĩ ũtiganu na kĩrĩa mwenjaga mũciĩ, nĩcio mwĩtaga borehole. Ngai witũ arotũteithia. Atĩ ũguo nĩguo itũũra rĩu rĩtherũkaga waganu. Waganu ũrĩa ũratherũka thĩ ĩno na waganu ũrĩa ũratherũka matũũra marĩa tũrĩ, ũratherũka ta maĩ ma gĩthima, ũringithanĩtio ta maĩ ma gĩthima. Ngai nĩatũiguĩrĩre tha tondũ twĩ waganu-inĩ ũcio. Twĩ generation-inĩ ĩno ya mawaganu gũtherũka ta maĩ ma gĩthima. Twĩ matũũra-inĩ maya marĩa mawaganu maratherũka ta maĩ ma gĩthima. Bwana asifiwe sana. Twĩ matũũra-inĩ marĩa waganu nĩ fashion, nĩ design. Ngai arotũteithia na Ngai arotũhotanĩra, tondũ mawaganu maya maratherũka ta itherũkĩro rĩa gĩthima. Tatara
thiini wa mwiri waku kwina mawaganu maigana wikaga me magigi. Gutiri muti mururu utariaga, gutiri mai maruru utanyuaga, gutiri waganu utekaga, tondu thiini waku ni gutheruka kuratheruka waganu ta mai ma githima. Bwana asifiwe sana. Ngai uyu wa iguru ni Ngai na ni atuiguirire tha, tondu miri ino ndiratheruka maundu mega, iratheruka indo nduru, iratheruka mawaganu, iratheruka undu wa kuiria Jehova Ngai ngoro. Nduri undu wiciragia mwega meciria-ini maku, ngoro yaku nduri undu wikaga mwega, matua maku matikorwo me mega, mwiri uyu ndugocithagia Ngai, mwiri uyu ti mutheru, ti hekalu ya Ngai, mwiri uyu uratheruka mawaganu, na ritura riria uri thiini wario riratheruka mawaganu. Uguo rigiuka kuninwo ukuninanirio hamwe nario, rigiuka kunuhwo ukunuhanirio hamwe nario. Mwiri-ini ucio waku uyuritwo ni urogi, mwiri-ini ucio waku uyuritwo ni umaraya na utharia, mwiri-ini ucio waku uyuritwo ni mawaganu ma mithemba yothe, uratheruka mawaganu ma mithemba yothe. Ngai ni atuiguirire tha, ariu na ari a ithe witu. Mwiri ucio waku uyurite igenyo, ona itura riria uri thiini wario rihana uguo. Uguo we na itura gutiri kindu gigutigara. Waganu riratheruka itura-ini, noguo waganu riratheruka thiini waku. Ngai arotuiguirira tha, na Ngai witu arotuhotanira, na Ngai witu aroturuirira. Rekei tuhonokio na tuthambio na tutherio ni thakame ya Jesu Kristo, na Ngai aturirikane ruci-ini ruru, athambie mĩĩrĩ ĩno na meciria maya. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Kiria giatuma njuge tuingire direct ni thiini wa kamũra-inĩ ga kanana, na nĩngwenda uthikiririe wega Jeremia 6 kamũra-inĩ ga kanana. Bwana asifiwe sana. Tutige gutinda turugite, twambiriria hau ga gatandatũ ka mũgwanja ga kanana, na ga kanana niko nyuma ngukoretwo ngitarget ni tondu wa urutani uria wiho, uria roho wa Ngai ekundeithia. Reke twambe tuthikiririe rwimbo tugicoka kuingira thiini wa Jeremia 6 kamũra-inĩ ga kanana. Yesu mwega na mutugi, muigwatha na muhoreri, ukatuturanie nawe tugithie gwaku Sayuni. Twaguthaitha Ngai utue ngoro njororo ta nyama, niguo ciugo ciaku theru cionage akuhuruka. Yesu okire atuike njira, mutharaba utuike ngathi, nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Rĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta mĩthiĩre Isiraeli, noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima, nawe arĩa othe ũkarathima, na niĩ nĩngamarathima. Twagũthaitha Ngai ũtũhe
ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima, ona Danieli nĩonire ĩgĩthũkia ciathĩ cia Ngai. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ, na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũũrana, makũũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Twĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai, tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, andũ akwa moraga nĩkĩ, moraga nĩ kwaga ũmenyo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nĩmũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya, arĩa metagwo mĩgarũ mahutatĩire Mwathani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ mwega na mũtugi, mũigua tha na mũhoreri, ũka tũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo muno. Ngai witũ akũrathime na gwĩke wega. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kanana. Atĩrĩrĩ Jerusalemu, ĩtĩkĩra gũtaarwo nĩguo ndikairio ngoro nĩwe. Mwathani arogocwo muno. Hau nĩho ũhoro wothe ũrĩ. Atĩrĩrĩ we Jerusalemu, ĩtĩkĩra gũtaarwo nĩguo ndikairio ngoro nĩwe. Twaringithania mĩĩrĩ ĩno itũ na matũũra marĩa tũrĩ thĩinĩ wamo, na tuiga ona yo ĩhana gĩthima,
tondu iratherũka o mawaganu matheri. Gĩthima kĩrĩa gĩtũraga gĩtherũkĩte maĩ gĩtherũkaga maĩ matheru, no mĩrĩ ĩno itũ yaringithanio na gĩthima yo ĩtũrĩte ĩtherũkĩte o mawaganu, ĩtũrĩte ĩtherũkĩte o maũndũ ma ũru. Matũra marĩa tũrĩ matũrĩte matherũkĩte o mawaganu, matiĩkaga maũndũ matarĩ ma kũhinyanĩrĩria, matiĩkaga maũndũ matarĩ ma kũgocithia. Maũndũ marĩa mothe mekaga ti ma kũgocithia Ngai. Maandĩko nĩkĩo maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 6:8, atĩrĩrĩ we Jerusalemu, ĩtĩkĩra gũtaarwo nĩguo ndikairio ngoro nĩwe. Ngai ndũkae kũirio ngoro nĩ ithuĩ. Nĩ tũgwĩtĩkĩra gũtaarwo rũciinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai ndũkairio ngoro nĩ niĩ, nĩ tondũ mwĩrĩ ũyũ wakwa nĩ itherũkĩro rĩa mawaganu. Ngai ndũkairio ngoro nĩ niĩ, nĩ tondũ mwĩrĩ ũyũ wakwa ndwĩriragĩria maũndũ ma gũtũũra, wĩriragĩria o maũndũ ma gũthira. Nĩ ngwĩtĩkĩra gũtaarwo nĩ kiugo gĩaku, na nĩ ngwĩtĩkĩra gũtaarwo nĩ Roho waku Mũtheru. Nĩ ngwĩtĩkĩra gũtaarwo nĩ ciugo kuuma tũnua-inĩ twa anabii arĩa ũthurĩte na ũkamũra mahinda ma marigĩrĩrio. Ĩtĩkĩra kũgĩa na ihoya mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ, wĩre Ngai nĩ ũgwĩtĩkĩra gũtaarwo, tondũ wetĩkĩra gũtaarwo na wetĩkĩra gũthikĩrĩrio, Ngai witũ nĩ egũtwarana hamwe na ithuĩ. Mwathani arogocwo. Wĩtĩkĩra gũtaarwo na ũtaarĩke, wĩtĩkĩra gũtaarwo na ũthikĩrĩrie, na wĩtĩkĩra gũtaarwo na ũthikĩrĩrie ariũ na arĩ a Ithe witũ. Twataarwo tũtigane na ũmaraya, rekei tũtigane naguo. Twatwarwo tũtigane na ũtharia, rekei tũtigane naguo. Ngai atũteithie na atũhotithie. Twataarwo tũtige kũhoya ngai cia mĩhianano, Ngai atũiguithie, atũhotithie Ngai na atũteithie kwaga kũinamĩrĩra ngai cia mĩhianano. Twataarwo twĩtĩkĩre gũtaarĩka. Mwathani arogocwo mũno. Twataarwo tũtigane na ũhinga na maũndũ ma kũhatanĩrĩria, Ngai atũteithie tũtigane na maũndũ macio ma ũhinga na maũndũ ma kũhinyanĩrĩria. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Mĩrĩ ũyũ witũ, mĩrĩ ĩno itũ yataarwo ĩtigane na kwĩrirĩria maũndũ ma gũthira, rekei tũtaarĩke ariũ na arĩ Ithe witũ, na tũtige kũũria taarĩ ithuĩ. Mĩrĩ ĩno itũ yataarwo ĩtuĩke ya kuohanĩra, ĩtuĩke ya kũrekia ruo rũrĩa rwĩ thĩinĩ wa ngoro-inĩ citũ. Ĩtĩkĩrai o ũguo ariũ na arĩ Ithe witũ, tondũ twetĩkĩra gũtaarwo, Ngai nĩ egũtũririkana na nĩ egũtũhotanĩra. Rekei matũ maitũ mende kũigua ũtaaro mwega ũrĩa umĩte kũrĩ Jehova. Rekei matũ maitũ mende kũigua kĩrĩra kĩega kĩrĩa kiumĩte kũrĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Tugeretie gũtaarwo no nĩ tũremete, tugeretie kwarĩrio no tũtirathikĩrĩria. Ngai ndeithia mataaro marĩa ingĩheo nĩ Roho waku Mũtheru ndĩmathĩkĩre. Mwĩrĩ ũyũ no wage gũgwathĩkĩra, tondũ ngoro no yende no mwĩrĩ wage hinya. Ngai hotithia. Mwathani arogocwo mũno. Na asifi sana. Mwĩrĩ ũcio waku nĩguo Jerusalemu ya mũthenya wa ũmũthĩ. Itũũra rĩu ũrĩ nĩrĩo Jerusalemu ya mũthenya wa ũmũthĩ. Sorry. Ĩtĩkĩra gũtaarwo. Ĩtĩkĩra gũtaarwo. Namo mataaro marĩa ũreterera nĩ marĩkũ?
Andũ aingĩ maneterera mataro moria megwĩka nĩgetha matonge, ũrĩa megwĩka nĩgetha makĩrĩ andũ arĩa angĩ, na rĩkorwo watarĩka, na rĩkorwo ndatarĩka ndigana na mawaganu, na rĩkorwo ndatarĩka ndigana na mĩhianano, na rĩkorwo ndatarĩka ndigana na kuna mathani 10 ma Ngai. Bwana asifiwe sana. Andũ aingĩ marenda mataro ũrĩa megwĩka nĩgetha mathiĩ mabũrũri marĩa mena wonjoria, wendia na wonjoria, wendia na ũgũri, nĩgetha matonge biacara-inĩ. Kĩrĩra kĩrĩa andũ marenda kũigua nĩ ta kĩu. Nĩngĩ ũrenda kũigua kĩrĩra gĩa kumagara, ũrenda kũigua kĩrĩra gĩa gũthiĩ na mbere, no ndũrenda gũtarwo na ndũrenda kũigua kĩrĩra gĩa kũgocithia Ngai wa Isiraeli, gĩa gũtĩithia Ngai ũrĩa ũtũthurĩte na agatwamũra. Ngai hotithia kwenda kũigua kĩrĩra gĩaku, tondũ kĩrĩra kĩrĩa ndĩrenda kũigua nĩ kũrĩa ploti irĩ na kũrĩa irenderio, na ndagũra ploti ĩmwe igana gũcoka ndĩmĩendie 250, na njoke njĩtie mũndũ deposit ya 100,000 arĩha mũgũnda wĩ wothe 150 faida, ndĩmwĩre arĩhe na mĩeri 3, ũgatongera hau. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Macio nĩmo meciria marĩa andũ menamo, namo nĩmo maũndũ marĩa andũ marenda kũigua. Bwana asifiwe sana. Andũ marenda kũigua maũndũ ma kũmatongia, andũ marenda kũigua maũndũ ma gũthira gũkũ mũhuro wa riũa, no matirenda gũtarĩka ũhoro-inĩ wa ũrutani wa kiugo kĩa Ngai, merwo merire nĩ tondũ thamaki wa Ngai nĩ ũkuhĩrĩirie. Ngai nĩ atũteithie na atũhotithie kwĩrira, tondũ na twageria nĩ tũremagwo, tũtihotaga gũikara ũrĩa we Ngai wendaga. Na hau ũrĩ Mwathani nĩ njũĩ nĩ hatheru. Ngai ũtũrĩte wĩ mũtheru, na Ngai nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Ndũkahe kũirio ngoro nĩ ithuĩ Mwathani, ndũkahe kũirio ngoro nĩ niĩ, ndũkahe kũirio ngoro nĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ndũkahe kũirio ngoro nĩ niĩ Mwathani. Ndagũthaitha ndũkairio ngoro nĩ niĩ. Thĩno no irio ngoro nĩ niĩ, andũ aitũ na andũ akwa no mairio ngoro nĩ niĩ, no njiguĩrĩra tha na ndũkahe kũirio ngoro nĩ niĩ. Iguĩrĩra mũthuri ũyũ tha, mũtumia, mwanake, mũirĩtu na mwana mũnyinyi, ndũkahe kũirio ngoro nĩyo. Andũ ao no mairio ngoro nĩyo, no ndũkairio ngoro nĩ athuri aya warahũrire nĩgetha maigue kĩrĩra gĩaku na metĩkĩre gũtarĩka. Aya metĩkĩrire kwarahũka, athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, arĩa mwarahũkĩte, arĩa mũrerorera na mũrathikĩrĩria Theophilus TV Murata wa Ngai. Mwathani, aya reke matarĩke nĩ kiugo gĩaku, reke magũthikĩrĩrie na magwathĩkĩre, na mataro maku mamakinyĩrĩre o matũ-inĩ mao, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mataro marĩa andũ marenda kũigua nĩ ũrĩa andũ megwĩka nĩgetha magĩe igweta. Mataro marĩa andũ marenda kũigua nĩ ũrĩa andũ megwĩka nĩgetha meke maũndũ manene na magĩe ngumo na magĩe mbeca. Macio nĩmo mataro marĩa matũ mathikĩrĩirie. No gũkena na kũrathimwo nĩ matũ marĩa mategetwo mathikĩrĩrie mataro marĩa megũikara kiugo-inĩ kĩa Ngai na mathikĩrĩrie mataro ma Jehova. Ngai mwene ũhoti na Ngai mwene hinya. Nĩ kũrĩ matũ maikaraga mathikĩrĩirie magĩgũtega nĩ tondũ wa ũru, no Ngai nĩ atũtigithũkanie na matũ maya.
mendaga kuigua ũru waku, maitho mendaga kuona thĩna waku. Ngai nĩ mũhotani. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, Ngai arokũhotanĩra na matũ maku mende kũigua mataro o marĩa moimanĩte na kũrĩ Jesu Kristo. We wetereire kũigua mataro marĩkũ? Tatiga kũnjokeria o ũnjokerie. Githĩ ndũrĩ na ndiru ciaku? Githĩ ndũrĩ na mĩbango yaku? Githĩ ndũrĩ na maũndũ marĩa ũrabanga? Hitho-inĩ na mangĩ moimĩrĩte nĩ tondũ wa ciana ciaku, nĩ tondũ wa andũ arĩa makwĩgiĩ. Mataro marĩa ũrenda kũigua nĩ marĩkũ? Githĩ ti macio? Ndũkĩhingũre matũ mũthenya wa ũmũthĩ ũigue mataro ma kiugo kĩa Ngai. Wĩrirĩrie Ngai ũyũ ũtegũcenjia na Ngai ũyũ ũtekũgarũrũka. Advice iria ũrenda nĩ irĩkũ? Nĩcio kũigua. No gũkena na kũrathimwo nĩ arĩa megũthikĩrĩria mataro marĩa moimanĩte na kũrĩ Ngai. Ngai ndeithia kũhota gũthikĩrĩria mataro marĩa moimanĩte na kũrĩ we. Tondũ ndikwenda ũirio ngoro nĩ Githiri, ndũkairio ngoro nĩ niĩ. Niĩ njũĩ ndĩ mũndũ na ndirĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ ma andũ aya, ndirĩ mwagĩrĩru. Ndirĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ ma kĩrĩndĩ, na maitho-inĩ maku na gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu ndingĩkuhĩrĩria. No nĩ ngwenda kũigua mataro maku nĩgetha ndũkae kũirio ngoro nĩ niĩ. Ndara Mwathani kũgerera kiugo-inĩ gĩaku. Ndara Mwathani kũgerera roho-inĩ waku mũtheru. We wetereire gũtarwo nũ? Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũteithia. Bwana asifiwe sana. Ĩtĩkĩra gũtarwo nĩguo Ngai ndakairio ngoro nĩ ithuĩ, nĩguo Ngai ndakairio ngoro nĩwe. Njĩtĩkĩre gũtarwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Rebuke waganu-inĩ, mehia-inĩ, ũru-inĩ, ũhoi-inĩ wa mĩhianano. Rebuke ũmaraya-inĩ, rebuke ũtharia-inĩ, rebuke ihiko-inĩ cia rũme kwa rũme. Njĩtĩkĩre gũtarwo nĩgetha igũrũ na Ngai ndakae kũirio ngoro nĩ niĩ. Mwathani arogocwo. We wetereire gũtarwo ũrĩa ũkũingĩra biacara-inĩ ya wendia na ũgũri. Wetereire gũtarwo ũrĩa mũndũ agĩraga mũcere Tanzania na agoka akendia. Wetereire gũtarwo ũrĩa ũkwambĩrĩria gũkombanithia mbeca cia cairoko nĩgetha ũtonge narua. Ona wabici nĩ ũhingũrĩte. Haleluya. Gũtarwo kũrĩa ũrenda gũtarwo nĩ gwa gũthira. No gũtarwo gwa kiugo kĩa Ngai nĩguo gũtũma tũgatũrania na Jesu mĩaka ĩtarĩ mũthia. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ wetereire gũtarwo. Wĩna mĩbango ya gũtarwo. No mataro marĩa wetereire rĩ matiragocithia ithe witũ. Wetereire mataro marĩa mũkumagara nĩgetha ũkĩgie mũthuri waku aigagĩrĩre mũcara wothe metha-inĩ. Tondũ nĩ mũrũrũ mũno. Rĩu ũkona no ũmũkĩgirie. Mwathani arogocwo. Na atumia arĩa mũkĩgagia thuri mũtikoherwo mwaga kumbũra mehia maya na mawaganu maya. Umbũrai mawĩhia na mawaganu marĩa mwonagerera thĩinĩ wamo. Tondũ Ngai nĩ ekũirio ngoro nĩ ithuĩ. Rekei tumbũre mawaganu marĩa tũkũrĩte twĩ thĩinĩ wamo. Rekei tumbũre mawaganu marĩa tũkũrĩte twĩ thĩinĩ wamo. Ariũ na ithe witũ. Ona atumia aingĩ nĩgetha moimagare mathiĩ mabũrũri ma nanja matierire athuri ao. Mũthuri aingĩraga nyũmba agakoraga nĩ gũthirwo. Agakoraga ka message thimũ-inĩ rũciũ, I'm on another land. Na Ngai agatigwo arĩ o Ngai. Kĩmako gĩkoneka. Athuri nĩ moimagarĩte matekwĩra atumia ao kũrĩa mathiĩte. Mwathani arogocwo.
Athumia nĩ magĩte kwaria mĩciĩ-inĩ yao, athuri nĩ maremetwo nĩ kwaria mĩciĩ-inĩ yao, nĩ tondũ wa mahinya na maroho marĩa marahũthĩka. Gũtirĩ kũndũ gũtarĩ na maithori na gũtirĩ kũndũ kwega. Harĩ wega ũmwe tu ũkuoneka o gwĩtĩkĩra gũtarwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Atumia mararĩra maithori nĩ tondũ wa athuri ao gũthiĩ na kũrogerwo na kũu, na indo ciothe ikagarũrwo ikandĩkwo mũirĩtu ũcio. Nĩ maithori maingĩ. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha na twĩtĩkĩre gũtarwo, ariũ na arĩ a ithe witũ. Ũhotani wa Ngai witũ ũronekana igũrũ rĩa andũ arĩa megwĩtĩkĩra gũtarwo matigane na waganu na macokerere Jehova, nĩgetha Ngai ndakae kũirio ngoro nĩ ithuĩ. Ngai nĩ ekũirio ngoro nĩ ithuĩ, ariũ na arĩ a ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Rekei twambe tũgarũre ithaa na twambe tũheo rwĩmbo atĩ maũndũ no merĩ marĩa marĩ hoĩ, mwaki kana muoyo mũndũ nĩ ecũranie. Arĩa mĩiguai kana mũikare, tondũ gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ. Ũrĩa mũtũire mwĩrĩtwo noguo mũkwĩrwo. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũragarũrũka. Wĩharĩrĩrie ũtarwo nĩgetha Jehova mwene ũhoti, Ngai mwene hinya, njĩtĩkĩre ndarwo nĩgetha ndakae kũirio ngoro nĩ niĩ. Ngai ndagũthaitha ndũkae kũirio ngoro nĩ niĩ. Matũ makwa nĩ megũthikĩrĩria mataro maku. Thank you. Ĩno nĩ Theophilus TV, Murata wa Ngai. Wakikana muoyo mundu ecuranie, Jehova na magai mere makugayania, na ndiakae mundu na ndericukwo. Aremi Ngai kana muikare, ikurai matu kana muhike, gutire watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ, ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Adamu athaithirwo nĩ Ngai akĩrwo, ndakarĩa mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire. Arĩa Ngai akĩmenya akĩigua ũndũ agĩũkĩra, Ngai akĩmũingata na ndericũkwo. Aremi Ngai kana mũikare, ikurai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ, ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Nĩerire andũ a tene merire, akĩmathaithaga na matiĩtĩkie. Maĩ maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo, Ngai akĩmanina na ndericũkwo. Aremi Ngai kana mũikare, ikurai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ, ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Sodomu na Loti wahonokire, tondũ wa ũremi ũrĩa waiyũrĩte kuo. Mwaki ũkiura ta mbura, andũ othe makĩũragwo, Ngai akĩmanina na ndericũkwo. Aremi Ngai kana mũikare, ikurai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ, ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene.
wa Isiraeli kwenye uvalilia matulikite makirekerio nyoka wero-ini makiuragwo Ngai akimanina na ndericũkwo aremi guai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene naguo thiku rĩrĩa waikũrũkire Iburahĩmu oiga nĩawamũkĩra magendo na Ngai ndacokire kwarana Ngai akĩmũrathima na ndericũkwo aremi guai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Rĩrĩa manyariragwo gĩthiku na wĩtĩkio ciahotanire mwaki ũkĩagithio hinya watatũ makiumĩra Ngai akĩmahonokia na ndericũkwo aremi guai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene nake Jesũ rĩrĩa mamũragire gĩthiku atũmire gĩkuũ kĩingatwo mũraika kiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra Ngai akĩmũriũkia na ndericũkwo aremi guai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene aremi guai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene mwaki ayure jamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ Ngai akanyũmba yothe kĩrĩka nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya ayure jamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ ayure jamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ hingũro cia thĩ ciĩtagwo iaki na mũthamaki Jesũ ndagacioya ayure jamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ
igũrũ nĩ thũ. Waigua wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga ikie wĩna maigũro. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo, Jesũ nĩ ithe witũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango Mwathani arogocwo mũno. Nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩu Ngai witũ atũhe na atwĩhokera gũkorwo tũgĩthikĩrĩria nyĩmbo icio cierĩ. Bwana asifiwe sana. Ihoya ritũ nĩ Ngai ndakae kũirio ngoro nĩ ithuĩ. Ihoya ritũ nĩ Ngai ndakae kũirio ngoro nĩ niĩ. Mwathani arogocwo mũno. Nĩgetha kĩ? Nĩgetha tũtigatigwo tũkirĩte ihoru. He mũini wa rwĩmbo wateithirio nĩ Ngai akĩina atĩrĩrĩ: oi oi ngũgĩka atĩa atĩ rĩu nĩ ndatigwo na nĩ niĩ ũrĩa wĩraga atĩ nĩ niĩ ngatongoria. Oi oi. Haleluya. Ũcio nĩ waririkana rwĩmbo twainaga ũguo tene rĩrĩa twarĩ anake. Nĩ maitũ kana nĩ baba kana nĩ mũrata wakwa, ngũthiĩ nake akamũthaithe etĩkĩre kũnjiũkia. Oi oi ngũgĩka atĩa atĩ rĩu nĩ ndatigwo na nĩ niĩ ũrĩa wĩraga atĩ nĩ niĩ ngatongoria. Ndũire ndĩimĩte ikeno cia gũkũ thĩ hĩndĩ ndaya, njetereire cia matu-inĩ na rĩu ciahutatĩra. Oi oi ngũgĩka atĩa atĩ rĩu nĩ ndatigwo na nĩ niĩ ũrĩa wĩraga
ate nenie gatongoria. Mwathani arogocwo. Mwathani aranjiyerete akienda thie ngahuruke, ndirakorwo itehariirie ni undu wa irema cia mwiri. Irema ici nicio iratuma Ngai airio ngoro ni ithui. Woi woi ngugika atia, ati riu nindatigwo, na nini uria wiraga, ati nini ngatongoria. Bwana asifiwe sana. Niwe wahota gukorwo giciria ndira-ini ya mbere kana wira-ini ya mbere, no ni ithui Roho Mutheru wa Ngai arariria rucini ruru rwa muthenya wa umuthi. Bwana asifiwe sana. Twahota gutigwo tukirite ihoru ni kumaka, tuonete tugitigwo thini utari gikindirio hindi ya rapture gikinya, na twiciragia ni tondu ni twarahukaga mahoya ma ruci-ini turi raini-ini ya guthii ikenero, no ni tondu wa irema cia mawaganu ma mĩĩrĩ ĩno itũ magatũma tũtigwo. Nikĩo tũgũtigwo tũkirĩte ihoru tũrigwo haiya karĩa marathiĩ angĩkorwo ithuĩ tũtirathiĩ, tarĩa marakinya Jerusalemu njerũ angĩkorwo ithuĩ tũtirakinya, na ũrĩa twanate toro, na ũrĩa twanacererwo nĩ gũkoma, na ũrĩa twanokĩra tene, na ũrĩa twanathikĩrĩria kiugo gĩkĩ na headphone, na ũrĩa twanaikara thĩ gwitũ metha-inĩ twĩrorera na tũthikĩrĩrie kiugo kĩa Ngai. Mwathani wandigwo ũguo ngirĩte ihũru. Mwathani arogocwo. Wahota gutigwo kirĩte ihoru, waga kwĩmenya na waga gwĩtaũkwo. Ngai he kwĩmenya na gwĩtaũkwo, nigetha ndigatigwo ngirĩte ihoru makĩte. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ũĩ he rwĩmbo rũtakainwo hĩndĩ ĩyo rũrainwo ihinda rĩrĩ, no tiguo reka. Muthenya ũrĩa mũnene ndĩriragĩria wĩ hakuhĩ gũkinya, Jesu acoke, ngũria nĩ wĩharĩirie ngoro-inĩ yaku gũcoka kwa Mwathani. Bwana asifiwe sana. Ndatũire ndĩmwĩraga mwĩrire iyo hĩndĩ ĩyo rũtikainwo rũrũ, tondũ hĩndĩ ya kwĩrira nĩ ĩno, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Hĩndĩ ĩyo rwĩmbo nĩ rũkagarũrwo, ciĩkĩrwo nyĩmbo cia raika na cia Roho Mũtheru, wĩ mũtheru wĩ mũtheru wĩ mũtheru. Hĩndĩ ĩyo ndatũire ndĩmwĩraga nĩ rwa ihinda rĩrĩ, nĩ rwa kĩhunjio kĩa ihinda rĩrĩ wĩrire, nigetha ndũgatigwo ũkirĩte ihoru. Mwathani arogocwo mũno. Haleluya. Ngai toro tũteithia. He rwĩmbo rũngĩ ngũnyitithania nacio ciothe. Ngũrani ya mũndũ na nyamũ nĩ gũkũrana maũndũ, Ngai tũteithie kũmenya na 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 na. Haleluya. Ni ngwenda goka kamũraini ka mbere. Ngũrani ya mũndũ na nyamũ nĩ gũkũrana maũndũ. Bwana asifiwe sana. Kũrana ihinda rĩrĩa tũrĩ, mathaa marĩa tũrĩ. Bwana asifiwe sana. Ũkũrane mahinda na mathaa. Ngai toro tũteithia na Ngai toro tũiguĩrĩra tha. Ngai arũkũhotanĩra mũndũ na mwarĩ wa Ithe witũ
na Ngai arohotanĩra mũno nigetha tũtigatigwo tũkirĩte ihoru rĩ no nginya twĩmenye na twĩtaũkwo tondũ ihinda nĩ rĩgũkinya tũtigwo twĩna ihoru rĩingĩ nĩ tondũ wa kwaga roho mũtheru thĩinĩ witũ Mwathani arogocwo mũno ariũ na aarĩ ithe witũ ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai rekei twĩmenye na twĩtaũkwo na twĩtĩkĩre gũtaarwo na tũthaithe Ngai wa igũrũ ndakae kũirio ngoro nĩ ithuĩ matũ maitũ metĩkĩre gũthikĩrĩria mataaro matikae kũirio ngoro nĩ ithuĩ Mwathani arogocwo na nigetha tũtikae gũtigwo tũkirĩte ihoru nĩ kũmaka kĩbungo kĩngĩ kiugaga atĩrĩrĩ ndeĩraga nĩ tũnini atĩ ta tũndoragia githĩ nama nĩ tuo tũtũ twanjerekeria mwaki-inĩ woi ngũgĩka atĩa atĩ rĩu nĩ ndatigwo na nĩ niĩ ũrĩa weĩraga atĩ nĩ niĩ ngatongoria ndũire ndĩimĩte ikeno cia gũkũ thĩ hĩndĩ ndaya njetereire cia matu-inĩ na rĩu ciahutatĩra niĩ na harĩa harangenia nĩ hau haleluya ũgĩtigwo kirĩte ihoru ũkiuga atĩ ndeĩraga nĩ tũnini atĩ ta tũtũ ndekaga atĩa ndoragia Bwana asifiwe sana ndiĩ kana nĩ tũrataũkwo nĩ kiugo gĩkĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 6 mũthenya wa ũmũthĩ Bwana asifiwe sana nĩ tũrĩthomete rĩngĩ nĩ ũkũririkana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguaga na bũrũri ũtigwo oro ũguo ũtatũrĩtwo nĩ andũ bũrũri ũtigwo wĩ maganjo haleluya ũyũ Ngai ndaracenjia kana akagarũrũka na ciĩranĩro ciake nĩ cia ĩ na amina Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ariũ na aarĩ ithe witũ na Ngai witũ nĩ mũiguaga Bwana asifiwe sana tareke tũigue thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kenda na tũtanaingĩra kamũra-inĩ ga kenda rĩ tondũ ndĩrenda twarie ũhoro wa matigari ũrĩa makaharwo rĩ ũrĩa matigari makaharwo ta ũrĩa thabibũ ngwĩciria nĩ waririkana tũthomete ibuku rĩrĩ ta ũrĩa thabibũ iharagwo cigekĩrwo gĩkabũ-inĩ Bwana asifiwe sana tareke twambe tũigue rwĩmbo ũkorwo wĩharĩrĩirie kũingĩra thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kenda Gĩtũmaga
merirwo Ngai ambate Betheli harĩa etĩire akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo gũcakũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babironi magĩtũũra kuo mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga ikũmi na ĩrĩ Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre hekarũ thĩ ya irathĩro kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri warĩa me muoyo ũrĩ irathimo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire
Hallelujah. Mwathani arogocwo muno. Sorry. Bwana asifiwe sana. He kanyamu tũgũcekaga na thimũ nĩgetha tũmenye kũrĩa ũhoro ũkinyĩte. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũigua tha, na Ngai witũ nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Bwana asifiwe sana. Nĩ wega nĩ tondũ wa komenti cianyu iria ciothe mũkomentĩte, na nĩ wega nĩ tondũ andũ maranjĩra nĩ mamaka mũno nĩ rwĩmbo rũu, matireciirĩtie nĩ rwa mahinda ta maya, na nĩ wega mũno, na Ngai witũ no egũthiĩ atũhotanĩire na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Na nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa marerwo like page yakwa Bishop John Githiri na magathĩka. Ngai amũrathime mũno, tondũ wathĩki ũtuĩkaga ũkĩrĩte magongona mothe. Bwana asifiwe sana. Na gatagatĩ-inĩ ka andũ 200 angĩkorwo ithabu rĩa Gideon rĩtigaĩkaga, gatagatĩ-inĩ ka andũ 3000 andũ 300 nĩo Ngai athurĩte na akamũra. Ũguo ndũgatangĩkage nĩ arĩa Ngai athurĩte na akamũra akũraiki page o mũthenya o mũthenya. To tiothe mathurĩtwo, tiothe mangĩkenio nĩ ũndũ ũcio, tiothe mangĩkenerera ũndũ ũcio. Ũguo ndũgatangĩkage nĩ ũndũ o wothe wĩkĩkaga nĩgetha rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩgocwo, na wĩkĩkaga nĩgetha rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩtĩĩo maũndũ-inĩ mothe, na gũtirĩ ũndũ ũtagocithagia Ngai. Anga mathaa nĩ mateng'era mũno andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa kamũraini ga 9, na nĩ twathoma kamũraini ga 6 na ka 7 na ga 8, na ngwĩciria nĩ twataũkwo nĩ maũndũ marĩa Roho wa Ngai atũteithia. Kamũraini ga 9 Jeremia 6 roiga atĩrĩrĩ 9, Jehova mũnene wa ita ekuga ũũ, haha thikĩrĩrie mũno, matigari marĩa ma andũ a Isiraeli nĩ makaharwo mũno ta thabibũ. Tondũ ũcio ta hũra guoko gwaku ũkororie kĩondo-inĩ o ta ũrĩa mũcokereria wa thabibũ ekaga. Atĩ andũ nĩ kũharwo makaharwo ta thabibũ, na to arĩa manjĩtaga mwathani ũyũ magatonya ũngano-inĩ wa arĩa atheru. Nĩ kũharwo makaharwo ta thabibũ. Na nĩ ngwenda ũririkane thabibũ ĩkĩharwo ĩkoragwo ĩgethetwo nĩ matigari. Na kwĩ hĩndĩ nderĩgĩte kũheana example na kahũa. Ngiuga kwĩ hĩndĩ kahũa gakoragwo ka mũrugano mũno, gakerua mũno, na kwĩ hĩndĩ gathiragwo gathiĩ kũhara, na hĩndĩ ĩyo ya kũhara ge thĩna mũingĩ mũno, tondũ ũkoraga kahũa kabegũ kamwe ke haha karĩa kangĩ ke harĩa, ũgĩgathio ke mĩnoga mĩingĩ gũkĩra gũtua ka mũhũrũra ũguo. Mwathani arogocwo mũno. Ũguo mbegũ ĩmwe ĩ haha, ĩrĩa ĩngĩ ĩ mwena ũyũ, ĩrĩa ĩngĩ ĩ harĩa igũrũ, ĩrĩa ĩngĩ ĩ harĩa thĩ, na mbegũ ĩyo nĩ njĩru, nĩ kũharwo ĩraharwo. Nĩ ĩrabatara ĩharwo nĩgetha twarwo gĩthĩi. No mũhari wa mbegũ ĩno nĩ arutaga wĩra mũingĩ mũno, na ke mĩnoga mĩingĩ mũno ona kahũa. Ndakũhe na kahũa nĩgetha understand. Kahũa ka mũharano ke mĩnoga mĩingĩ, na nĩ njũĩ ona inyuĩ mũrĩ mabũrũri ma nanja nĩ mwanatua kahũa. Onokorwo ndwanatua rĩ nĩ wanonaga gĩtuo, kana ona kwanyu rĩ nĩko gagũthomithĩtie na nĩko gakũrerete. Bwana asifiwe sana. Na kahũa ka mũharano ke mĩnoga. Ũguo nĩguo mwene ũhoti akahara thabibũ iria itigarĩte, iria ciĩ thĩinĩ wa mũgũnda-inĩ wake mwamũre.
uguo nĩ thabibu ĩmwe haha ĩrĩa ĩngĩ haha, na ciothe iria ciĩ hau nĩ iretana mwathani ũyũ mwathani ũyũ mwathani ũyũ mwathani ũyũ. Ngai nĩ atũteithie. Ariũ na aarĩ ithe witũ, tarekei tũtige kwĩyugithia na kanua, tarekei tũtue matua mega na marũmu kuma ngoro-inĩ citũ, nĩgetha onakorwo nĩ kũharwo tũkũharwo ta thabibu, tũkorwo tũrĩ mbegũ iria itigarĩte, matigari ma mũtĩ wa kahũa, tũtuo kamwe haha karĩa kangĩ haha, na hinya wa Ngai wonekane. Ngai witũ aroheo ũgooci. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, matigari marĩa ma andũ a Isiraeli nĩ makaharwo mũno ta thabibu. Tondũ ũcio ta hũra guoko gwaku ũkororie kĩondo-inĩ, o ta ũrĩa mũcokereria wa thabibu ekaga. Taiguĩre Jehova aroria thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 10 nĩgetha tũnyitithanie. No ingĩkĩarĩria ndĩmumbũrĩre ũhoro na anjigue, Ngai niĩ no nyende Ngai ũnjarĩrie ũhoro na ngũigue. Niĩ njarĩrie ũhoro nĩ ngũigua Mwathani, na ũhotithie gũkũigua. Ngai nĩ mwĩhokeku. No ingĩkĩarĩria ndĩmumbũrĩre ũhoro na anjigue, atĩrĩrĩ, matũ mao menjika na matingĩnjigua. Atĩrĩrĩ, ndũmĩrĩri cia Jehova macituĩte kĩmene na maticikenagĩra. Ti andũ aingĩ makenagĩra ndũmĩrĩri cia Jehova, nĩ andũ arĩa Ngai aharĩte. Ingĩnengerwo ndũmĩrĩri yaku, nĩ andũ anyinyi mũno macikenagĩra, nĩ andũ anyinyi mũno mathikagĩrĩria ndũmĩrĩri ya Ngai na makamĩkenera. Ndũmĩrĩri cia Jehova maticikenagĩra. Bwana asifiwe sana. Ndũmĩrĩri cia Ngai maticikenagĩra. No mbegũ ĩrĩa ĩtigarĩte ĩmwe haha na ĩrĩa ĩngĩ haha na ĩrĩa ĩngĩ harĩa ya kũharwo, ĩngĩnengerwo ndũmĩrĩri ya Ngai nĩ iguaga na ĩkamĩkenerera. We nĩ ũkenagĩrĩra ndũmĩrĩri ya Ngai, kana nĩ kũnegena ũnegenaga? Bwana asifiwe sana. Twanatumwo kũrĩ andũ, no kaigua ndũmĩrĩri ĩyo ndĩna iyũkio. No rĩrĩa thĩna woka nĩguo gwethwo, rĩrĩa ruo ruoneka nĩruo gũcario, nĩ hĩndĩ ĩyo gũcario. Hĩndĩ ĩyo ndũmĩrĩri ya Jehova wĩra ũcokere ũrĩa yoigĩte. Nĩ njĩkĩte ũguo nĩ mũndũ, ngĩmwĩra ndigũcokera, ihinda nĩ rĩathirire. Na hĩndĩ ĩyo arakwa nyihĩtie na mbeca cia nyama, to tũragio nĩ nyama yake. He hĩndĩ waheaga ndũmĩrĩri na ndarĩ na ihenya, ndianyitire na ndiaiguire, ngwenda gũcokere ũrĩa Ngai oigĩte njigue wega. Ngĩmati ihinda rĩu rĩathirire. Hĩndĩ ĩyo warĩ na matũ ma kũigua, no ndwaiguire. Rĩrĩa thĩna woka na rĩrĩa ũgwati woka nĩguo ũrateng'era ũke ũigue wega. Ngai atangĩndeithia ndĩmĩcokere, ndingĩmĩcokera. Na ndingĩgũthaithĩra ndũmĩrĩri ya Ngai, ariũ na aarĩ ithe witũ. Mũgambo wa mũndũ ũkwanĩrĩra werũ-inĩ akoiga, rũngaria nĩ njĩra cia Mwathani, thondekai ng'aratua cia Mwathani. Tondũ Jesũ nĩ arenda kũgerera njĩra icio, nake Isaia akĩaria ũhoro wa njĩra ya gĩtwari, na akiuga yoneirwo kũ na yonirwo nũ? Mwathani arogocwo. Njĩra ici cia gĩtwari nĩ nditũ, ariũ na aarĩ ithe witũ. Kwanĩrĩra ing'aratua-inĩ nĩ kũritũ.
kwanĩrĩra werũ-inĩ nĩ kũritũ tondũ andũ maiguagwo makĩrĩaga thabibũ na makĩgũthekagĩrĩra, no hĩndĩ ya ũgwati woka nĩguo mokaga menyihĩtie. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũhotanĩra. Nĩ ndirikanaga hĩndĩ ndatũmĩtwo kwĩ mũthuri ũmwe itoĩ na itarĩ ndona, na ũhoro ũcio ũkĩritũhĩra mũno, na Ngai arakũhe nginya rĩtwa, na ngerwo ũgũthiĩ nona, na ngĩrwo nĩ ũgũtũngana nake akiuma gwake, nekuma na ngari ĩhana nona, netagwo nona, no wĩharĩrie, no igua Githiri ũjitayarishe. Rĩa mbere ngĩciria anga ngahe mũndũ ta ũcio twathomaga nake, nĩ ũheagwo rĩtwa rĩa mũndũ ũkambĩrĩria gwetha bamĩrĩ ciao. Rĩa kerĩ ngĩrwo o ũguo, rĩa gatatũ ngĩrwo na nĩ ũgũthiĩ, na hĩndĩ ĩyo ndiarĩ tigiti wa kuma Cimamani nginya kũrĩa ndathiaga. No ũira wa ma nĩ atĩrĩrĩ, o ũrĩa Ngai andarĩirie noguo ndathire ngĩkora akuĩte mũcinga wa kwĩyũraga, ndawa cia akuĩte indo ciothe cia kwĩyũraga, kahiũ, mũkwa, ndawa, mũcinga, eyũrage oime thĩ. Na ndathi ndakinya gate-inĩ yake ngĩhĩtũka ngĩrũthĩrĩria, ngĩigua nĩ ndĩrerwo nĩ haha ũguo, ngĩrwo hũgũka, ngĩhũgũka o rĩmwe ngĩona gate ĩkĩhingũrwo. Nĩ gate iria ikoragwo ciĩ ngirimanie, nĩ matũra mairige, nginya rũgiri ndũrona nyũmba ona ndũngĩona ha gũcũthĩrĩria. Tiga ũrĩa atumia na ihĩĩ mendete gũcũthĩrĩria kũndũ gate, ndimenya nĩkĩ methaga. Ndiũĩ kana nĩ wakora mamuanio nake mũkĩhĩtũka nake handũ mũgĩthiĩ thoko Gathoni agĩcũthĩrĩria ũguo. Ndiũĩ nĩkĩ mendaga kuonana hau. Wako kũu na ndũngĩgeria gũcũthĩrĩria, tondũ wa mbere nĩ matũra marĩa mairige na nĩ marĩ guoya wamo, na harĩa mũndũ agĩakĩte kamũciĩ gake gakĩiriga mũno atĩ nginya na kamwanya ndũngĩona ga kũrora. Ngĩigua gate yahingũrwo. Bwana asifiwe sana. Ngĩrora ngĩona ngari o ũrĩa nyonirio, ngĩcoka thutha ngĩmũrũgamia, eciragia ndĩroria wĩra wa Samba Boy. Akĩnjĩra thiĩ warie na mũtumia kwa kũu, nĩwe ũheanaga wĩra na ndũkangie we, no nĩ ndakĩwonetwo. Ngĩmwĩra ĩhĩ niĩ ti wĩra ndoka gwetha, ndatũmwo kũrĩ we. No we rĩu watũmwo? Ona niĩ nderora ngĩona ngata itarĩ mũtũme. Bwana asifiwe sana. Ngĩmwĩra ĩ ndatũmwo ũguo. No nĩ Ngai mũtũra muoyo, atĩ ndũgũkua ona wathi kwĩyũraga. Cokia matharaita maikuo nyũmba. Atĩ na tondũ mũtumia wake arĩ mũhoi Ngai mũno, na arĩ mwĩtigĩri Ngai mũno, na ndaheagwo thayũ nĩ mũthuri ũyũ, ahoyagĩra bafu kana rĩrĩa kĩoro ne gwake, akĩmwĩta akĩma nĩ ngũkanĩtie ũhoro wa gũthiĩ ũkĩnjambithagia gũkũ, ũhoro wa gũthiĩ ũkĩnjambithagia gũkũ. Mũtumia akĩrigwo nĩ kĩ nyingĩ, mbara yambĩrĩria gate-inĩ, agĩũka akĩnjũria mwanake wĩ mwega, na tondũ na roho wa Ngai rĩ, ngĩona ngoro ya mũtumia nĩ yanyamũkĩra na gĩkeno kĩnene mũno, no ndarenda kuonia mũthuri. Bwana asifiwe sana. Na nĩ akuma kwenda kũgũtha mũtumia, akĩmwĩra ihemba weterere hanini, wambe ũigue ũrĩa twerwo kana ũrĩa tũrerwo. Njigue kĩ? Githĩ ti kũbanga mũbangĩte? Githĩ ati othiaga Mahoya kwao? Ona ndirĩ ndamwona niĩ. Ngĩmwĩra niĩ ndiũĩ mwanake ũyũ. Ngĩmwĩra mũthuri tiga thĩna,
uthikiririe uigue wathike kana wage gwathika ndumiriri ni ndakinyia na ni ndainuka uguo rathi gwika gutie hinga Ngai abataritio ni muoyo waku umutungate na ngethi ngikinyirwo tondu ndigimenda nginya na makeheo ndumiriri magathaithwo ati mahuragwo nginya maithori ni ndumiriri mahuragwo nginya matu na tuia badi either you take it or you leave it. Bwana asifiwe sana. Mutumia kejira botige guthie abocokie ngari ngiro ingira na ngiingira nyumba magithie kwagira tumatumbi ngimera sa ni ihinda ria mahoya ari na ri ithe witu roho wa gikuo ni murekereria guku kwanyu ni daimono no mutie thira na mutigukua no muthuri ndegukua murie niki akuite na guthiaga ku akimuri haya uguthiaga ku mundu wakwa akimani ni gutuite matua ma guthi kwenina umuthi wani kwandikite marua me ku bedroom tumia githie kioya ngimwiro na marua ni mandike kimoya githoma akimwira githi ndirakwirire Ngai ni akwendete utigage uru muingi no utigage uru muingi tukihoya muno na ngimuhoera hau akihonoka ono muthi no ahunjagia Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Ndumiriri ici cia Ngai ti andu aingi maciathikagira ti andu aingi macithikagiriria ti andu aingi metikagira gwathikira mugambo wa Ngai ariu na ari ithe witu. Bwana asifiwe sana. Atuna ingikimariria ona ingi no ingikiariria ndimumburire uhoro na njigue. Bwana asifiwe sana. Atiriri matumao mejika na matingi njigua. Atiriri ndumiriri cia Jehova macituite kimene na maticikenagira. Sie bara ariu na rithe witu ndumiriri cia Jehova. Ndumiriri cia Jehova sie bara nditu no Ngai atuteithirie. Na ni Ngai uthondekagira mundu njira. Wanengera ndumiriri ya Ngai tiga gutinda ukigia andu ati nyitithania na Bishop Githiri. Ngai eguthondekera njira guke ungore ukuria ndi. Wanengera ndumiriri ya muthamaki wa bururi tiga guikia horo nenda-ini. Uguo ni ati ureciria muthamaki ni mundu wa guthakwo nake. Uthamaki ucio akenengeretwo ni Ngai. Mwega muru ahana uria hana anengeretwo thamaki ni Ngai. Na Ngai mwene hinya na mwene uhoti nie umuthi wa nginduma kuri muthamaki kana kuri munyinyi wa muthamaki ona kana kuri muthuri Murata wakwa heane example nake ona gutuika tutikire twakige gikaro nake ugwitwo William Kabogo. Bwana asifiwe sana. Juga ni Murata wakwa tondu kwi ari gavana wakwa. Bwana asifiwe. Aginduma kuri William Kabogo Ngai eguthondeka njira ya uria nguthie ndungane na William Kabogo. Ndimuhuthagira tondu ndari bara na kiugo kia Ngai na ndari urimo wa kiugo kia Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai aginduma kuri muthuri ucio gwitwo ithe wa Ciro anjira na riu Bishop ri ndagutuma kuri former governor wa Kiambu William Kabogo. Thigutinda ngikio horo nenda-ini no waina na former governor no waina na Mr. William Kabogo. Ni Ngai athondeke njira akinyuaga cai haria na ni ngingira haria aranyuraga cai ndimuone ndimwire na munene Mwathani arogocwo na ni akuga amen. Nyuma na riboti yaku
Ngai aroiga nona. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo noguo ona Ngai angĩkũnengera ndũmĩrĩri ya mũthamaki wa bũrũri ndũngĩ-strain kũmuona. Kaĩ mũthamaki wa bũrũri na mũthamaki wa thamaki tarĩ mũnene. Ndũtige kwĩyanĩka ũmenyeke wĩ mũnabii mũthemba ũrĩkũ. Ndwĩhithe. We kengũtare. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Gũkũ thĩ kwĩ maũndũ maingĩ na Ngai arotũteithia. Na nĩ ũĩ ona ũngĩoya ikinya rĩa wĩtĩkio ũtũmĩtwo nĩ ũgwĩtĩkĩrĩka ngĩti-inĩ ciothe. Ona thigari itimenyaga igĩkũhĩtũkia. Cia kũrora ũguo irona ta wĩna thuti ya 20 na wĩna ya 1,000. Wathiĩ hĩtũkĩirio ũkaingĩra. Ũgakora ũrĩa igĩrĩrwo tũmatumbĩ metha-inĩ. Kamwĩra na tondũ marona ta wĩna appointment ire. Kama mũthamaki ndoka akarigwo waingĩrĩra kũ. Akĩrĩ Ngai ũthondekire njĩra. Bwana asifiwe sana. Niĩ ona ingĩtũmwo kũrĩ mũndũ o wothe ndingĩ-strain. Mũndũmi nĩwe woĩ gĩtũmi kĩa ndũme. Nĩ athondeke njĩra nginye kuo. Bwana asifiwe sana. Amen. Ngai witũ nĩ atũteithie na tũririkane maũndũ-inĩ mothe. Na Ngai witũ atũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Bwana asifiwe sana. Gatagatĩ-inĩ ka ndũmĩrĩri cia Ngai haha ariũ na aarĩ a Ithe witũ rĩngĩ na rĩngĩ nĩ tũhĩtithanagia mũtaũrĩre wa iroto. Wahota kũrota na mũthamaki wa mabũrũri ma nanja wa bũrũri waku, wahota kũrota na gavana waku, wahota kũrota na seneta waku, no mũtaũrĩre wa iroto ũgeciria nĩ gũtũmwo watũmwo gwĩ seneta waku. Tau niĩ seneta wakwa rĩ nĩ Kĩmani wa Matangi. Nĩ ndĩmũĩ no ndanjũĩ. Ingĩtũmwo kũrĩ we ndirabatara gũ-strain. Bwana asifiwe sana. Nĩ example ndiramũhe andũ acio me wabici-inĩ nĩgetha muone kũrĩa tũbĩragĩra. Na tondũ nĩ ũkũhiũha kũnyita na gũtaũkwo nĩ ũrutani-inĩ ndĩ ndirĩ na mbara na mũndũ ona wothe. Mũi na mũtikanjorote niĩ ndirĩ na thĩna na inyuĩ andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Ningĩ rĩ tũhena example na inyuĩ tondũ nĩ inyuĩ mwĩ wabici-inĩ ndagĩka-inĩ ĩno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndirabatara gũ-strain. Ngai arabatara kũhũthia ũrĩa tũngĩonana na seneta wa Kiambu. Thiĩ ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, mũrũ wa Ithe witũ, okorwo ngũkĩambĩrĩria ũrĩa andũ a tene mambagĩrĩria rĩ, kana ũrĩa kĩrĩu marambĩrĩria atĩrĩrĩ, mũrũ wa Ithe witũ, Jehova Ngai aroiga ũrute igongona rĩgwĩtĩkĩrĩka. Indo moigaga atĩrĩrĩ, ũrotũũra tene na tene mũthamaki witũ. Ngai arogwĩtĩkĩra, Ngai ũrĩa ũgũthurĩte na agakwamũra. Bwana asifiwe sana. No na rĩu ndũmĩrĩri icio rĩngĩ nĩ gũkorwo irĩ tofauti. Hallelujah. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai, na twĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ wa kĩgongona kĩa ũthingu na ũtheru mahoya-inĩ ma ruci-ini. Bwana asifiwe sana. Na wĩ kũrĩa ũrĩ, wĩ itũũra rĩa Naikuru, wĩ itũũra rĩa Eldoret, wĩ thĩinĩ wa Nairobi region, ũrĩ mwena-inĩ wa YouTube, ũrĩ mwena-inĩ wa Facebook, Ngai amũrathime inyuothe na mwĩke wega o harĩa ũranjĩrorera ũrĩ, na ũigue ũiganĩire ũtungata-inĩ ũtũhetwo nawe nĩ Ngai, nĩgetha twarie kĩrathimo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, ũrathimĩrwo wĩra wa moko maku, miumagarĩre-inĩ yaku na mĩhũndũkĩre-inĩ yaku, Ngai atwarane hamwe nawe, ũtongorio nĩ kiugo gĩkĩ kĩa Ngai, na ũmenyererwo nĩ kiugo gĩkĩ kĩa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya na Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti,
na mathanga nĩ ta marũgio. Mwathani arogocwo mũno. Ũhoro ũyũ tũtikwamba gwĩka atĩ kamũra-inĩ ga 9 na ga 10 na ga 11 na mũgendi wa 8 gũcoka na thutha. Reke twambe tũregere hau ũguo nĩgetha tũnyite ũhoro ũyũ wega, tondũ haha nĩ tũkwendwo tũtaũre iroto igĩrĩ kana kĩmwe kĩrĩa Roho wa Ngai witũ egũtũteithia nĩgetha tũtaũkwo na tũmenye nĩkĩ gĩtũmaga kaingĩ na kaingĩ mũndũ arota na mũthamaki ageciria ararĩria ũhoro wa mũthamaki wa bũrũri. Kĩroto-inĩ rĩ, Ngai agĩkumĩrĩra akumagĩra ehananĩtie nao. Kĩoneki-inĩ rĩ, Jesu Kristo mũrũ wa Ngai agĩkumĩrĩra rĩ, akumagĩrĩra ehananĩtie nao. Bwana asifiwe sana. Tũheo rwĩmbo mũhihinyi thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda. Ngai nĩ harĩ njĩra ingĩũgeragia mũndũ, ingĩire na ruo na maithori, tondũ ũrĩ mũmbi Ngai na mũthondeki, ũhihinya ũgatigĩrĩra nĩ ndagĩrĩra. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda. We mũthatũri, mũtumia wa Manoa, atũire arĩ thata na nyuaga njohi, ũkĩmũnyita na guoko gwaku, ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya akĩgĩa Samsoni. Ngai we mũhihinyi, ona ningĩ we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda. Nĩũndurĩte ũgathondeka. Saũlũ atũire arĩ mũnyariri wa kanitha waku na ndungata ciaku, ũkĩmũnyita na guoko gwaku, ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya agĩtwo Paulo. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda. Selaha malekothu, Daudi agĩgũtua, we nĩwe ihiga rĩa ihonokero rĩake, tondũ wamũgereirie harĩ Saũlũ, ũkĩmũthondeka ũkĩmũtura agĩtwo mũthamaki. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura
Ngai